tetera watho uyu na wari angi makiregana na kuhitukio kwaguo gutekitwo mogaruruku makiuga ni ukuhinyiriria muingi. The cause of death is head injuries due to a single gunshot. Uthuthuria wa mwiri wa Sylvester Muigai mwanake wa ukuru wa miaka 17 uria woragirwo hindi ya mururungano wa kuregana na waki wa ceceni ya Ebola mwena wa Nanyuki kuonania akuire kumana na kuhurwo rithathi ya mutwe. Nahimiza vijana ambao wanatumika kwamba wasikubali kutumika na yeyote. Na kamiti ya ugiteri ya uri biashara na muingi wa tauni ya Kagumo kaunti ya Kirinyaga utafania mucemanio wa kwarira mitaratara ya kugacirithia ugiteri na kiumia kimwe mbere ya mururungano uria urarireirio kiumia giukite wa kuririkana andu aria makuire hindi ya mirurungano ya kuregana na watho wa kigina. Ni ngikonyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'ana turateithania na Nyambura wa Musha uria wikarire metha ya utauri na njira ya ciko. Tukiambiriria mohoro maitu hwaini uyu ni ati munene wa borithi Douglas Kanja ni arutire mukana aria othe makoretwo magikuruhania na ciko cia wagarari wa watho undu umwe na uhuthiri wa nyanake guthararia micemanio, akiuga mundu wothe uri nyitikanaga agikuruhania na ciko ici ari hinguragirwo thitango ari mundu kiumbe ndeti kundi iria marekuruhania nacio. Kanja uria ukuhinguraga mwako mweru ceceni ya borithi ya Kiambu kaunti ya Kiambu ni ahithuritie ati gukinyaniria na riu kwirwo atano a gikundi kia nyanake iria ciahithukiire mucemanio uria wathiaga na mbere kanitha-ini wa All Saints Cathedral ni marikitie guikio ngono. Munene wa borithi Douglas Kanja kinyirie ceceni ya borithi ya Kiambu gicigo-ini bunge gia Kiambu taoni mathaa-ini ma kiroko kia umuthi agitanywo kuhingura nyumba njeru ya wandikithia no heani wa motungata ceceni ino ya borithi iria yakitwo nyitaniri-ini na kigina kia ukuria wa matura kia NGCDF gia Kiambu taoni. Kanja kinyirie umagaretio ni anini yake eri undu umwe na munene wa borithi ya DCI Mohamed Amin arikionereria kia uritu ria igongona riri rikuhetwo undu umwe na ndumiriri iria gutanyite kurekereria kuria arutire mukana mururu kuria riothe makoretwo magikuruhania na ciiko cia wagarari wa watho undu umwe na uhuthiri wa nyanake guthararia kana gutharikira micemanio ya muingi toria gukoretwo gukihanika. I've made it very clear that we are not going to tolerate that. Whichever form they take, wherever they come from, the National Police Service is not interested in that. We are interested in dealing with criminals. I've also made it very clear that criminals are dealt with individually, as individual criminals, not as group of criminals. Kuringana na Kanja gukinyiria na riu marikitie wikia ngono andu atano aria manyitire itemi hindi ya tharikira ya muthenya wa gatano ga kiumia kihituku hindi ya mucemanio wa guthurima bajeti uria wahanikaga kanitha-ini wa All Saints Cathedral guku Nairobi guku aria mahotire gwithara na maruteirwo mukana. Kanja akimera meharirie gukinyira na guoko kwa watho kuona gutire na gwa kwihitha. We have already arrested 5 of those gangs who are involved in criminal activities last Friday in the All Saints Cathedral, which is something that we cannot allow to happen in a civilized society. And I want to say this to the criminals, to the gangs and goons. Please stop that. Akirutira mukana aria othe makoretwo magibanga na kuriha nyanake ici. Kanja ugite ni aratabanirie giikaro na nene othe a borithi ya makaunti na icigo ciothe bururi-ini kuria aramahinyiriirie kung'ethanira na ciiko ici cia uhaguku wa ugitiri na njira ya kinyi guku nginya maabitha borithi aria merikanite gukorwo makinyitanira na nyanake ici maruteirwo mukana. The leaders of those gangs and goons, those who finance, we are going to go for them. The National Police Service will not stop at anything to ensure that this country is free of gangs and goons. Goya andu ati ndimere ati ciana ici cirathii barabara cigakorwo cikiyuzwo ni politicians uhoro ucio tukwenda tutigane naguo menye ciana ici ni citu na mwana waku ona kendo ngera kihuthurwo uru
tarugo kugito Kiambu ngirora guku twina amani guku twaragia maendeleo tutikoragwo tukiaria uhoro wa siasa tondu uhoro wa siasa ni ugoka. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Waithaka Machua atũngĩrĩtie ũnyitanĩri ũrĩa makoretwo naguo na rũhonge rwa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu, akiuga nĩguo mũhotithĩtie gũkinyanĩria waki wa nyũmba ta ĩno ĩrugũrĩtio ũmũthĩ. Uge ũrĩa ũnyitirwo mbaru nĩ amwe a aikari a gĩcagi gĩkĩ gĩa Kiambu. Most important is security. Tondu gũkorwo security njega wa mbere we mwenyewe ni gũkorwo wĩna peace, ya kerĩ gũkorwo na investors arĩa maroka kũrehe mabiacara kũu na muturire wagire na ona price value ya plot cia gukucithi iguru ate wenda gukomba mbeca no thii haria bengi umere ni wina kamugunda ni urara gukomberwo na ugakomberwo ukanengerwo mbeca ukahota gwiteithia ugathi ukaruta wira ukahingura biashara yaku bururi ugathi na mbere. Uhoro wa kuneana mbeca kana maundu mangi maria tungiuga ni maguthoga thayu tondu ciana ici nicio turauga nio atongoria rucio. Hiyo gangs na goods hawana chao, watafute mahali ingine ya kukaa. Hapana, hapa si kweli, hawana chao kabisa. Ngirivotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura Wagunya. Ndereti hiyo na mirugamo mirumu no ithiete na mbere na kwiyumiria bunge-ini hindi ya kwaririria watho wa kigina wa mwaka wa 2026. Amwe a atongoria aria manyitaga thirikari mbaru ni mateteire watho uyu makiregana na uhoro ati kuri na mamwe ma magoti mongereirwo guku nakio gicunje kimwe kia bunge gikihinyiriria ati no nginyanagia watho uyu wikwo mugaruruku mbere ya uhitukitio kuona uri na ihengere irahinyiriria Wanjikũ imwe cia icunje iria irehete wari mwari ni ta igoti ria nguo cia mitumba o undu umwe na igoti ria thimu. Mito-ini ya thirikari gucaria muigana wa igoti rigukinya bilioni 120 iria ikumana na watho wa kigina wa mwaka uyu ni ritumurite githagathaga bunge-ini ino ari thiku ya keri ya gucirira mendekithia maria mari watho-ini uyu gicunje kwa gicunje. Thutha wa kamiti ya kigina kia muingi gutemania riboti ya mendekithia ma watho uyu mbere ya bunge muthenya wa ira, icanja mao na njukaniro ithiete ona mbere kwiyumiria miaho ya thirikari na mung'ethaniro ikigatha na icoka. Mutongoria wa Rĩingĩ Kimani Ichung'wa arauga kanya ga gucirira watho uyu gatibatie kuingiria uteti akiuga ona imwe cia icunje amwe ya bunge matiracitaukwo. And it is rightful that anyone who purports anything is in a bill must point out where that is in the bill, because what is in the bill can only come through an amendment either from the committee report, and that is why we debate the bill supported by the committee's report. Anything else, unless as a private member I want to bring a proposal, and none of them has brought any alternatives. Even those who went for public participation have not even read, the members of parliament, like the member for Kiharu, has not even read the report to see what was said of his proposals in the public participation report. No one is a repository or a depository of facts in this house. We all have different views. As we debate this finance bill, Honorable Speaker, members can actually come up with innovative ideas on how to raise more revenue, on how to raise more A&A, so that there is actually no deficit. So the entire amount we are dealing with is actually 4.8 trillion Kenya shillings, Honorable Speaker. Mwena wa mung'ethaniro urauga speaker wa bunge ya kibũrũri Moses Wetangula ni arageria kuma bunge kanya ga gucira icunje ici kihinyo makaga kanya ga gutabania mogaruruku muoroto ari mihango ya uikia wa kura itengerio. We have had extensive public participation, and we want to guarantee the members of the public that there is no any imposed taxation on mitumba. So ignore all the propaganda or all the misinformation and disinformation that there is added taxation on mitumba. There is no. We are going to propose, because they say there is no one who pays tax on mitumba, we are going to propose that there is no tax at all that should be levied on anyone dealing with mitumba, and they will oppose. So we are telling you, we know what we are doing. The only issue is that, we have two teams. Kuringana na abunge aria manyitaga mbaru mung'ethaniro, abunge amwe aria manyitaga thirikari ni metharire ciikaru-inĩ ici kuona kuri na icunje irarehe ciuria ta magoti thogori-inĩ ya mitumba ona motungata ma wendia na ũgũri wa thimo. They are telling Kenyans, when you pay via M-Pesa, they will tax you again for the transaction. That is double taxation. Is absolutely zero change on rental income tax. In actual sense, what is being done is the burden that was
placed on tenants of non-resident landlords. That burden is being lifted from the tenant to the landlord, and the non-resident landlord will now be required to register and pay their rental income tax without shifting that burden to the tenant. Abunge ya mngethaniro marugaranira ria president ati aria marihagwo thi wa mushara wa 30,000 megutirio mamwe ma magoti ni undu tekiritwo watho-ini uyu makiuga ari ni rimwe ria rendekithia ria marenda kurehe cikaro cia rucini ona cio ni ciuma na bitika. The issue of introducing the 5% tax, 1.5% tax return will also aid in helping that particular sector become regularized. Is it honorable for the honorable member of parliament to insinuate that scrap metal dealers deal in stealing copper wires and railway, whatever you are affecting the infrastructure? We have genuine traders who are conducting this business in the scrap metal business. You cannot insinuate that you are imposing a tax because those people deal in stolen goods and stolen infrastructure. I have not said the scrap metal dealers, but they deal in, most of them may deal in vandalized items. Cikaro ici igathie na mbere muthenya wa rucio niguo mutaratara wa gwikiria kura icunjĩ itiganĩte wambikwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tugethi na mbere atongoria matiganite guku bururi-ini no mathiete na mbere na gukirira thirikari ya Kenya Kwanza ni kiria maugite ni kuhingira maitho batoni ya Nyanake iria kana iria ikoretwo cikihuthika guthararia thayo wa muingi nginyanagia makanitha-ini. Wa ica ikuhe ari wa munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee Dr. Fred Matiang'i uria worotete minister wa ugiteri wa thiini wa bururi Kipchumba Murkomen ni kugonderera wira-ini wake. Mwandiki witu kuma Kiambu Njau ya Kinuthia na ripoti ino. Munini wa mutongoria kiama-ini kia Jubilee Dagitari Fred Matiang'i niokireire thirikari ya Kenya Kwanza kurumirira kuongerereka kwa batoni cia Nyanake iria ikoretwo ikihithukira atongoria mutugo uria riu uingiritio nginyagia makanitha-ini. Kuringana na Matiang'i akiaria kanitha-ini wa Catholic wa St. Stephen wa Guthu itura-ini ria Kanunga kaunti-ini ya Kiambu akinyiriria ati mutugo ucio ni njama ya thirikari kuguoyohia muingi niguo kuremwo ni kwiyaria mbere ya kambeni cia githurano kinene kia mwaka turorete. It is by design to cause fear. It is by design to intimidate Kenyans and to begin to instill fear so that people don't express themselves. I was in Kisii last week. The kind of madness going on there is shocking. Elected leaders, an elected leader like an MCA, elected, is attacked by thugs in broad daylight. 7 days later, when I went to see him in hospital, the county police commander had not been there. 7 days later, and all that is happening at the county headquarters. Ihinda-inĩ riu niorotete minister wa ugiteri wa thiini guku bururi-ini akiuga nionanitie wega kuremwo ni wigĩrĩrĩki uria hetwo wa kugitira muingi wothe wa bururi. Mĩario ĩrĩa ĩkĩrĩtwo hinya ni Jeremiah Kioni. We elected watu wa wash na we also elected goons. Ile bunge iko na chiefs wa goons. So when you start complaining about goons, now some goons are already members of parliament, it's a very dangerous life that we are having as a country. And for us to get ourselves out of that mess, we need to be very careful as to how we vote come 2027. We are a democracy. We will always argue. We will always have differences of opinion. But we should manage ourselves responsibly. That is not the way to manage a country. Now we are scaring investors, we are scaring people who like to put resources in our country. How on earth are we going to generate employment if we don't manage these things? And you cannot tell me, I have been a minister of security, you cannot tell me that the elaborate security infrastructure we have in the country does not know what is going on. Somebody is looking the other way. And that nonsense is going on around. Atongoria acio ningi ni magithitie kiene budget ya mwaka uyu makiuga thirikari ikoretwo ihingite matu na guthie na mbere na kurituhiria mukenya ngarama ya uturo kumana na magoti manene. Including the finance bill that have been done in this country have been punitive to Kenyans. The one that was it's now on the table in parliament is no different. The fact that Kenyans are not demonstrated does not mean that they have accepted the budget. It is a demonstration that they have given up on this government. Wao wanagojea siku ya uchaguzi wapeleke watu nyumbani. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itura-inĩ ria Kanunga kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kinuthia.
Riboti yo ya mwandĩki witũ Joy ya Kĩnuthia kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo ikereka rĩa mbere, ndũgathi kũraihu nĩ tũgũcokereria. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Kwenye Star Times, bei chini, burudani juu. Enjoy kids entertainment, the best football, Hollywood movies, gripping dramas, and so much more at fantastic prices. Buy the aerial decoder at only 1,399 shillings and the dish decoder at only 2,499 shillings. Say yes to unmissable entertainment. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for 1 full month. And enjoy Teen Titans, Ben 10, and Pokemon Hunters on Cartoon Network, Gangs of Manila on ST Novella, and Come Back to Me on Novella E+, TNA Wrestling and Blockbuster Hollywood movies on TNT. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment on the go. Star Times. Enjoy digital life. Kwĩragwo mũndũ ũmwe ndangĩtwo mbarĩ ya ng'ania. Hihi nĩ kũrĩ endwa anyu mũtoĩ kũrĩa mathire na mũtũra mũmethaga mũkarigwo mũkũrutia ndũkamake. No famĩlĩ ĩtete endwa ao nĩ ciugo irĩ ruo na ironda cia ngoro iria itahonaga. Rĩrĩa wonaga andũ gũkũ mokĩte kwa njanjo makĩetha endwa ao, rĩngĩ kũrĩ andũ matangĩhota ku understand ruo rũrĩa makoragwo makĩgerera, rũkoragwo rwĩ ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka. Nĩ mwarĩgo Eunice na no nyende tũcokanwo nawe o harĩa mũrĩ mwĩyumĩrie, tũtirĩ na ũru na inyuĩ. Njanjo ya mũtũrĩre Rĩkĩo kinya ndatuĩtua gũka kũmwetha gũkũ gwa Kameme. Kerũ wanjiri ũrenda andũ anyu. Rĩu mũtumia ũyũ rĩ, ndĩrenda ũmũhaga nĩ cũcũ wanyu. Cio nĩ cũcũ wanyu. Nyitanĩra na niĩ ndagĩtarĩ wa njanjo mũthenya wa Saturday kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thenya cia rũcinĩ thĩinĩ wa Kameme FM na Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo. Tugacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro tũthi na mbere na marĩa tũgĩtigarĩtie. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Sylvester Muigai, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 17 ũrĩa wakuire hĩndĩ ya mũrũrũngano taũni-inĩ ya Nanyuki wa kũregana na waki wa ceceni ya Ebola kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Laikipia Airbase wonanĩtie atĩ akuire kumana na kũhũrwo rithathi ya mũtwe. Riboti ĩno ĩrekereirio nĩ mũthũrimi wa mĩrĩ ndagĩtarĩ Peter Ndegwa nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya Nanyuki. Famĩlĩ ya Muigai ĩkiuga ĩrenda kĩhoto kĩa mwana wao gĩkinyanĩrio. Thutha wa uthuthuria wa mwĩrĩ wa Muigai gũtabanio, mũthuthuria wa mĩrĩ Peter Ndegwa oigĩte rithathi ĩrĩa yamũragire Sylvester Muigai yaingĩrĩire igũrũ wa ritho rĩake rĩa ũmotho na ndĩaumire na thutha wa mũtwe wake. Ndegwa augĩte rithathi ĩyo ĩrĩa yakwamire mũtwe nĩ yathũkirie na gĩkĩro kĩnene hakiri, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie kura mũno na mũthia gĩkuũ. And we have conclusively carried out the autopsy of the deceased, the late young man. He's actually a teenager, and we have seen that he got
He was shot on the head, just single bullet, with an entrance on the left, just above the left eye, and the bullet went in through the head, inside the head, and lodged somewhere at the right back of the head. So the bullet was lodged there. We have recovered it. It had not exited, and we have given it to the relevant authorities for ballistics. So the brain, there was a lot of bleeding in the brain, and also you can imagine the amount of destruction of the brain when the bullet was going through there. So the cause of death is head injuries due to a single gunshot. Nĩ ũndũ ũtuthũrĩte kĩeha ona makĩria kũrĩ nyina ũrĩa ugĩte mũrũwe arathwo erirwo nĩ ihiga rĩa mũringa nginya agĩkua no rĩu akauga wũira nĩ wonekete na kuga nĩ mekũrũĩra kĩhoto gĩake. And it's clear that the young gentleman, a 17-year-old, lost his life as a result of a gunshot to the head. I mean, you're wondering if this regime is running a police service or a militia. How does a 17-year-old boy, a secondary school student, gets shot by the police? You know, the police ideally should provide security to protesters. But now what you're seeing is now this police themselves are becoming security to protesters. So we're wondering who is going to defend us? Who is going to defend Kenyans if you see 17-year-olds being shot by the police? Nyina wa Muigai nĩ okĩrĩire thirikari nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku agĩteterithia atĩ mũrũwe ndarĩ na mahĩtia makinyĩirie kũragwo. Ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ onao no makomithĩtie gĩko gĩkĩ makĩũria rũhonge rwa gũthuthuria mũrutĩre wa wĩra wa maabitha a borithi IPOA rwĩke mĩtũkĩ gũthuthuria gĩkuũ gĩa Sylvester kuona rĩu rithathi ĩno nĩ ĩrutĩtwo na makaneo kũmateithĩrĩria ũthuthuria-inĩ wao. Mimi nataka haki ya mtoto wangu. Mimi nimelea huyo mtoto wangu kutoka akiwa mdogo. Mimi nataka haki na mimi nafua nguo za wamama. Hata nafijiliwa nikifua hizo nguo nisomesha watoto wangu wakule. Au mtu mwingine anakuja tu anachuta. Angemchapa ama amfunja mguu nifurutage mtoto wangu na uruchea. Mimi nataka haki ya mtoto wangu. Mimi nataka haki. Hakuna kitu kingine nataka. Mimi nataka haki ya mtoto wangu. Sylvester Muigai. Mimi nataka Thingizo Secondary. Mimi nataka haki. Mwĩrĩ wa Sylvester Muigai ũkahurũkio itũũra-inĩ rĩa Kaiti mwena wa Malmanet mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Nĩ ngatho Paul Mwaniki, tũgakĩhoka bamĩrĩ ĩyo nĩ gũkĩona kĩhoto kĩao. Tũgĩthiĩ na mbere, makĩria ma arutani 60,000 kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mandĩkĩire kĩama kĩa arutani a thukuru cia secondary KUPPET makĩenda gũthamio wĩra magĩkwa ũgitĩri wa ũrĩ hatĩka-inĩ. O nĩ kũrũmĩrĩra ũrugarĩ wa kĩũteti gũkĩrĩkana kũrĩ atongoria kĩũteti makoretwo makĩruta mũkana na kũria andũ arĩa maumĩte kaunti-inĩ ingĩ gũthama kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua. Rĩrĩ kambĩini cia gĩthurano kĩnini gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou ithiĩte na mbere kũnyita thing'a. Atongoria a kĩũteti rĩu nĩ morotetwo kumana na mĩario ya rũmena na gũcogera ngũĩ. Mĩario ĩno nĩyo ĩrerĩkana kũguoyohia arutani. Kĩama kĩa arutani a thukuru cia secondary KUPPET rĩu gĩkiuga nĩ kĩamũkĩrĩte marũa kuma kũrĩ arutani matanyihĩire 60 makĩenda gũthamio kuma Nyandarua. KUPPET has received disturbing information regarding the high level of ethnic incitement in Nyandarua County, where rival politicians are campaigning for Ol Kalou by-elections. Dozens of so-called non-local teachers have applied for transfers out of the county, fearing for their safety following repeat warnings to members of their ethnic groups. Kũringana na kĩama gĩa KUPPET, kũrĩ na atongoria a kĩũteti makoretwo makĩruta mũkana na kũria andũ arĩa maumĩte nja ya kaunti ya Nyandarua gũkorwo magĩthama. Tunatoa onyo kwa wanasiasa na viongozi ambao wanatoa matamshi na kuelekeza injili ya ukabila
na kuambia wale ambao sio wa sehemu fulani waweze kuondoka, kwamba hiyo hatutakubali kama chama, kama walimu, sababu walimu ni baadhi ya wale watu ambao wanaeneza ile utangamano ama kukuja pamoja kwa inji. Freedom of expression does not extend to incitement to violence, hate speech, ethnic incitement, verification of others, incitement to cause harm. Riu kiama gia KUPPET nikirutite mukana kuri atongoria a kiuteti na kumoria maunire kanwa ithige. Kwaga uguo makorwo makiuria kamiti ya kwandika wira arutani TSC guthamia arutani othe aria maumite nje ya kaunti ya Nyandarua na kumatwara icigo-ini ingi. Hatutaki maisha ya walimu wetu iweze kuhatarishwa sababu ya siasa. Kama viongozi wa pale wanataka kufanya mambo yao kwanza, tuondoe walimu, tutarudisha walimu baada yao kumaliza mambo yao, ili tusipate janga kama lile tumekuwa nalo katika sehemu ya Isiolo ambao mwalimu mmoja aliweza kukufa. Oho makiuria thirikari gutashukia makinya ma naihenya na kuhitana na batoni iria ikoretwo igithararia thayu bururi-ini, makiuga uyu ni undu ungihotomia ukinyaniria wa mathomo. We are concerned as teachers because once the goons take over the country, then we shall not have the country. So we are asking the government to move with speed to ensure that goons are out of our way. Goons wa saa hizi si kama wa kawaida. Wanatembea wengine na bastola, bunduki, wengine wanatembea na teasers, wengine wanatembea na uniform ya polisi ama uniform ambayo inafanana na ile ya polisi, na tukiendelea hivi nchi yetu na wafanyikazi wetu, haswa wafanyikazi na haswa walimu, hawataweza kufanya kazi yao kwa njia nzuri. Hadwini Hakameme TV gitagwo Ngina wa Wadurwa. Abunge aria manyitaga thirikari mbaru no mathiete na mbere na kuria muingi wa gicigo kia Olkalau wetikire kunyitirira thirikari ya Kenya Kwanza na gugathura Samuel Muchina ta mũmbunge wao amu niwe uri na uhoti wa kumakinyaniria tabarĩra cia ũkũria mbere ya gĩthurano kinini gikinyite. Abunge aya maugite thirikari no ĩgũthie na mbere na gukinyaniria tabarĩra ngũrani gĩcigo-inĩ kia Olkalau, kuona ona mũmbunge wa hau kabere David Njuguna Kiaraho ni arutithanagia wira na thirikari ya President William Ruto. Francis Mwangi wa Wawira no na ripoti ino. Kabeini cia githurano kinini kia Olkalau no ithiete na mbere na kunyita thinga mbere ya githurano giki gitabanitio tariki 16 mweri-ini wa Mugwanja, guku atongoria ciama ngũrani makiamba hema matura-ini matiganite niguo kuha muingi ugathura mundu wao. Gikundi kia abunge aria manyitaga mbaru thirikari magitongorio ni Mwangi Kĩũnjũrĩ, Sabina Chege na Anne wa Mũratha matinda magĩtuĩkania matura matiganite makihurira ndebe Samuel Muchina wa kiama kia UDA, makiuga niwe wagĩrĩire gũtwarithia na mbere wĩra ũrĩa watigirwo ni mũtigaire David Kiaraho. Mũndũ kwenda wĩka gĩthurano kia 2027 ri eterere Ruto na Matiang'i na Kalonzo na arĩa angĩ mena kũrĩa mbere. No ũmũthĩ gĩthurano kĩrĩa kĩ haha nĩ kĩa andũ aigana? Nĩ kĩa mũndũ ũmwe tu, member of parliament. Nĩkĩo tũrathurana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo ũgĩthiĩ gũcagũra rĩ, we uge thirĩ ũrĩa waku thirikari ĩnaguo rĩ, ũrĩhwo nĩ Muchina tondũ nĩ mwaikirie kura cianyu. Na kura cianyu rĩ, mwaikagia nĩguo mũrutĩrwo wĩra. Mũkamenya 2027 kana wĩra nĩ warutirwo kana ndwarutirwo. Niĩ nĩ wĩra ndĩrenda gwĩka atĩa? Na niĩ haha ndinoka kũruma mũndũ, na niĩ haha ndinoka gũcambia mũndũ, ma niĩ ndoka gwĩtetera. Niĩ ndoka gwĩtetera kũrĩ inyuĩ. Moigue kĩrĩa nguuga na moigua kĩrĩa nguuga mweri 16 mamũkamũtua mũmbunge. Kĩũnjũrĩ orĩtie mũingĩ kũgereka kabirũ ahĩtahĩtanĩria acio na mathure mũtongoria ũrĩa ũkũhota kũmateithia. Andũ a Nyandarua, mũndũ nĩ anyite kĩrĩa nakĩo. Oĩkorwo nĩ ũhandĩte mbembe na wĩ hakuhĩ kũgetha mbembe, mũndũ ũngĩ akwĩra nĩ kũraura mbura,
ate twambe tuhande mboco turenge mbembe no urenge mbembe yaku etiweke ikoranire wambe urie mbembe weterere mboco ikiaria nitwanyita riu murero mbembe murenge ate mwande mboco na nginya mutiweka rero nino ya ugakuria kana ya guthatia mbeu cianyu ndirenda kumwira kiwe na kimera tikuria ona kiro nigeitikaga nimwe kahinda-ini gaka obici ya CDF ma ni hinge na hindi ria kuhingurwo mungirehe mundu mweru magigeka handover mweri wa kenda ni ukinyire basari gikarorwo mwaka ni wathira twambie campaign ya 2027 ciana cianyu ciurirwo ni ndoka kumuthaitha andu akaragu mutue matua ma ugi na mwambiririe na kwiyenda ona twiragwo enda mundu uri ungi turia wendete we mwe mukiuga-ini ni inyue karagu mutigaikie kure ya gutukenia twi Murang'a kana gukenia andu a Nyeri kana gukenia andu aria me Amerika. Matarite muingi gwitwira itua matagutindikiririo ni ateti amu mutongoria uria magathura thutha wa githurano giki niwe makarora iguru gukuria gicigo kiu. Guku ti Sugoi mwonanie ubambe wa Sugoi na guku ti Mathira mwonanie ubambe wa Mathira. Inyue murabatara kuonania ubambe wa all Kalau. Mweke ithabu ria atiriri inegene riri riothe ria negenwo ri tugatigwo ha. Handu-ini ya Kameme TV kuma All Kalau kaunti-ini ya Nyandarua nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 32 twĩtĩkĩrie twambe tũkunde ikairia maĩ nĩ tũgũcokereria ndũgatege tũre mũta. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. This June, step into a bigger entertainment experience with more to love on Us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. Bingo. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Okay. This June, pay for your current GoTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost. Waigua firigio hatiri undu ta nganja ni ngarangano cia mathako matiganite. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Tugacokereria thutha wa guthumura tuthina mbere na mutamburuko wa mohoro. Munene wa ruhonge rwa tungata wa muingi Felix Koskei riu ni endekithitie gucenjio kwa miathanire na amwe na mirutire ya wira ya honge itiganite cia thirikari undu uria urendekithio kumana na wagi wa maciaro makinyaniru guka ni uruti wa wira wa aruti a wira thirikari. Hindi ya kuhingurwo gwa kigomano kia uruti wa wira bururi-ini kiria kiratongorio ni Commissioner
Commissioner kana kamite ya kunyabara mishara ya aruti a wira thirikari SRC anyititemi matiganite ni makaite aruti a wira thirikari gukorwo magondereire wira-ini wao gukiringithanio na aria marutaga mawira ota mao ruhonge-ini rwa andu kiumbe uguo a Kenya makiaga kurutirwo mawira uria kwagiriire. In the private sector, ni kigomono kiria giguthie na mbere kwa ihinda ria thiko ithatu gikirongoreria guthima uruti wa wira wa aruti a wira thirikari riu anyitemi matiganite makioneka kuiguithania ati hari bata wa kuberegenya uruti wa wira hari maabitha othe a thirikari. Hindi ya kigomano giki munene wa uruti wa wira wa muingi Felix Koskei arahura ndereti ya kugonderera kwa maabitha thirikari hari mawira mao undu uria muthio cungagiriria Kenya kwa ukinyirio motungata ni aruti a wira aria matakinyanagiria mawira maria mandikirwo. So we need a national productivity and performance framework that integrates planning, budgeting, performance management, workforce development, innovation, digital transformation, citizen feedback, project implementation, and fiscal sustainability. Such a framework will help us know which institutions are creating value, which programs require redesign, which processes are wasting time. Do we have value for what we are doing? Did we inculcate public trust based on the services we are providing to the people? Haha ndereti igie makinya maria thirikari ingioera aruti a wira aya yambikwo Koskei akiendekithia gukorwo ho gwa kandarathi njeru cia aruti a wira thirikari yothe iria thimaga mayo na uhoti wa aruti a wira aya hari gukinyaniria mawira maria mandikirwo kuri aria magondereire maria yagirwo makinya marumu ma watho gukwa aria makinyanirie mawira mao maritugagwo. The current performance contracting framework will require an overhaul and a move towards measurement of impact rather than process. It requires to create a direct linkage between targets set at institutional and individual level. It will be positive consequence where you are given rewards and recognition for the good job you have done, or if you are not performing well, then we see how best you can be supported so as to perform well. But if you persistently decide not to perform well, that also has definitely its own consequence. Oho mendekithia makuberegenya weru miathanire na mirutire ya wira ya honge itiganire cia thirikari wariririo riu anyitemi ya makienda undu uyu kinyanirio bata ni mukenya guneke na motungata. Is the constitutional structuring of this of the government is it today take into consideration efficiency, or are we so obsessed with governance, with controls? Detwege yumiritie gikaro-ini giki ni hotekeku wa ungumania na kimenyano kuringana na undurire gatagata-ini ka maundu mangi gukorwo irikitie meri yacio honge-ini cia wandikani wa maabitha thirikari undu uria ucungagiriria aruti a wira aria kinyaniru kwaga mieke ya mawira thirikari-ini. Is it corruption that is messing up the country when it comes to productivity? Is it nepotism? What is it? What is this that makes the entire government slow, sluggish? What makes our public servants procrastinate on things that they know, they're highly trained on, they know that they can make a decision there and then? Why do they take a week to make a decision that they can make on the spot? Girifotera Kameme FM retorako ni Bataru wa Mwangi. Ni ngatho Bataru wa Mwangi ni riboti yo tugithina mbere ya arutwo a university riu mari na mweke wa kuheo ngombo cia kumateithĩrĩria mathomo-inĩ mao na kumahingũrĩra mweke wa guthondeka rekondi ingĩmahotithia kuheo mbeca nĩ bengi cia kwambĩrĩria biacara wona marĩkia kuma thukuru. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire thutha wa ũiguano ũrĩa ũkinyanĩirio gatagatĩ ka bengi ya Cooperative Absa na kambuni ya Akon Holdings Limited. Ũiguano ũyũ ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Zinduka ũtanyĩtwo kũnina mĩtangĩko ĩrĩa makiri maingĩ ma arutwo mageragĩra rĩrĩa marĩ thukuru na ningĩ mathĩna ma wagi wa mawĩra ma kwandĩkwo. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa motungata ma mbeũ njĩthĩ bengi-inĩ ya Cooperative Joel Kaba, mũrutwo ũrĩa ũrĩhotaga kũrĩha ngombo icio wega agũkorwo na kanya ga kũheo ngombo nene auma thukuru nĩguo ambĩrĩrie biacara. Thĩinĩ wa mũbango ũyũ mũrutwo no aheo ngombo ya ciringi 4,000 harĩ mweri.
they'll get support between the partners that we have, so that by the time they graduate, they can be able to start a business. But not only that, they'll also be able to access funding from the banks to pay mdogo for their student housing. So for as low as 4,000 shillings a month, they can now access student housing. So again, we've partnered with ABSA and Coop Bank to provide the startup capital using a partial guarantee that we will provide. One aspect of it is the providing financing, helping students build a credit score so that by the time they graduate and by the time they are ready to either start their own enterprise or do something else, they already have the financial training and they also have the financial score. This initial funding, and sometimes it's just 50,000, 100,000, that a student needs to do a proof of concept. And that has been the biggest gap that we have experienced. We've been trying to put together innovation funds in our institutions, but they're not enough. So this program comes at a very, very opportune time. Kamite ya kuhitana na ungumania goko bururi-ini EACC yugite ati ni irathuthuria honge itiganite cia muingi iria ikoretwo ikiungumia kigena kia muingi na njira ya kuriha mishara kuri andu matari rekodi-ini cia thirikari. Muikariri giti wa EACC Dr. David Oginde ni wohithuritie ndeto ino riri nake munene wa watho Dorcas Oduor augite ati makiria ma gicunji gia 10% kia mbeca iria ikoragwo ibangirwo tabarira cia uthii wa nambere thiini wa mabũrũri maria mari gitaru-ini kia Africa cirigagiriria na kungumio toria mwandiki Tukimani wa Ngũnjiri aratariria. Kigomano gĩa kanana kĩa honge cia kũhĩtana na ungumania mabũrũri-inĩ matanyihĩire 43 ma gĩtarũ kĩa Africa kĩrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio na muoroto mũnene nĩ gwetha njĩra cia ũrĩa mabũrũri mangĩnyitanĩra harĩ kũhukia ndamathi ĩno. Akĩaria kĩgomano-inĩ gĩkĩ munene wa watho Dorcas Oduor augĩte atĩ ndamathi ya ungumania ĩkoretwo ĩyenjeire mĩrimĩrikĩru gũkũ Africa na mũno ĩkĩhithwo thĩinĩ wa tabarĩra cia uthii wa nambere kuria makiria ma gicunji gia 10% kia mbeca iria cikoragwo ibangĩirwo kuria na uthii wa nambere cirigagĩrĩria na kungumio. A big percentage, could even be more than 10% of the monies that are meant for development in the whole of Africa is lost to corruption and also to illicit financial flows. Because of the instability of most countries in Africa, you find that people who are involved in corruption would rather stash their monies or invest elsewhere in Africa, in which case Africa is still not benefiting. Mwena-inĩ wake muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC Dr. David Oginde augĩte atĩ ũthuthuria mũhiũ nĩ wambĩkĩtwo honge-inĩ cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũhithũria ũrĩa mbeca cikoretwo cikiungumio na njĩra ya kũrĩha mĩcara kũrĩ andũ matarĩ rekodi-inĩ cia thirikari. We have been working with the Public Service Commission in order to identify places and areas where people may be using ghost individuals to get the resources, mainly in the counties but also in other government agencies. No ona gũkĩrĩ oro ũguo Oginde augĩte atĩ mbara ya ungumania nĩ ritũhĩtio nĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu motungata-inĩ maingĩ, ũndũ ũrĩa arauga ũcoketie kamĩtĩ ĩno magomano-inĩ ma barabara gwetha njĩra cia kũhĩtana na ungumania wa kĩmĩtambo. Corruption has gone digital. People are no longer stealing just cash. They steal through digital methods. And this makes even budgeting, our budgeting is also digital. So it is very difficult for us to know whether monies has been put aside that some people are going to exploit unless you can actually try and dig that out. Many times the strategies that we have adopted sometimes are incubated elsewhere and they don't have in mind the environment. For example, in Africa, we are still heavy in cash economy. We are an open economy. We are a cash economy. And sometimes the tools that our people use are different. Technology the uptake of technology is very high,
but the response to technology is very expensive. Ndumiriri-inĩ yake ĩrĩa thomirwo nĩ Oduor, President William Ruto nĩ ahinyĩrĩirie wĩgiĩ bata wa gwĩka ũthuthuria wĩgiĩ njĩra cia kũhĩtana na ngukumio, gũkũ akĩgathĩrĩria kũhingũrwo gwa ceceni ya ũthuthuria gũkũ Nairobi, ceceni ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka nĩ gĩtaro gĩothe kĩa Afrika harĩ kũhĩtana na ndamathi ĩno ya ungumania kũgerera kũrĩ ũthuthuria. The center will provide a platform for research, innovation, policy development, capacity building, and knowledge exchange. It will help identify emerging corruption risks, evaluate the effectiveness of interventions, and inform reforms that strengthen our institutions and improve governance outcomes. We are having a lot of trade between, for example, Kenya and Uganda, Kenya, South Africa, and many other countries. So it is important that the monies that are exchanged within the business sector is clean money. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Alo, Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujing, Mr. Sababisha bana, kijana wa mamake, siko solo, ceremony master, bonga nao. Check, ba. MC Ghetto Child, but like 90s dance allows you. Ivan Mitchell Francis, INF for short was it? The ceremony master, MC Ghetto Child, plus DJ Just 254, aka the musical judge. So if you wanna catch a groove, wanna feel the siren vibe. Those are time at a bed, you can go red. Cause you're going to see by Atanama, no MC Ghetto Chala Sapana, Jembe Teshi mtu wangu, 2 good hours hapo K24, Kameme TV 2 channel. Kila saa to, Juma, pale hivyo K24 TV na Kameme TV. Kuanzia oya, saa 5 hadi saa 7. 2 good hours of nonsense of this and that. Local content mtu wangu, international content, my interviews of artists, local and international artists, them also audio. Tumesema jo musical judge. Rĩu tũingĩre iharo-inĩ citũ na kambuni ya SportsPesa ĩrĩa nĩyo ĩrũgamĩrĩire mũthiũrũrũko wa National Sevens Circuit nĩ ĩhũrĩte njeki mbĩtĩka cia mwaka ũyũ na mũigana wa ciringi mirioni 34 turuma 1.4 cia kũrũgamĩrĩra mbĩtĩka ici cia mũthiũrũrũko 6 icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Mbĩtĩka cia mwaka ũyũ nĩ ciĩkĩrĩka rĩa 25 no ũyũ nĩ mwaka wa kana kĩrũmanĩrĩrio SportsPesa mararũgamĩrĩra mbĩtĩka ici iria ihũthĩkaga gwetha timu ya bũrũri ya athaki 7 ũmwe na Shujaa na Lionesses. Kĩgĩna kĩa hotani mwena wa imwana mwaka ũyũ nĩ
nĩ kĩongererekete gĩnagia ciringi 300,000. Highlight one or two other standard players, but that might not be necessarily be seen by the look of the eye. Joining us for the 4th straight year as a title partner, that's no mean feat, and it just shows the confidence they've got in the National 7 circuit. As SportPesa, we have been part of the rugby journey this year, and it's been really, really amazing. And we are still here. We are not done yet. That's why we are here today. Another story, yeah? So basically, the point is, as SportPesa, we are part of rugby, and we'd like to assure KRU that we're going to go this journey with you. We are pumping it up to 4,140,000 into the prize money, up from 1,650,000. Is that a good uptake for SportPesa? Yeah. So that's a more than 100% increment in terms of our allocation for prize money. For the women's overall, we'll have an allocation of 200,000, 100,000 and 50,000 shillings for the overall women. It's not easy for clubs, because most of our clubs are community clubs, so it's not easy for them to host, and this sponsorship goes a long way in just cutting their costs. Muhotani wa raundi ya keri ya mashindano ma PGK Equita Tour Samuel Njoroge agatongoria athaki angĩ 49 kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ wetha muhotani wa raundi ya gatatũ kĩharo-inĩ kĩa Limuru Country Club gĩnagia mũthenya wa kiumia. Gũkinyanĩria na rĩu Njoroge nĩ wotongoretie mũrũgamo-inĩ wa pointi 1,517 arũmĩrĩirwo nĩ Mohit Medirata na 1,270 gũkũ nake Didmas Indiza wa Kakamega Golf Club akirugama namba 3 na pointi 890. Mbĩtĩka ici nĩ cihũthĩkaga gwetha arũgamĩrĩri Kenya mashindano-inĩ ma Magical Kenya Open ũndũ ũmwe na mashindano ma Olympics ma mwaka wa 2028.